Huyo, kuja. Amen. Susu. Witagwo oka ka. Eh? Ka. Witagwo Hana Njeri. Kuma kũ? Rũgama haha. Rũgama haha. Oka. Umaga kũ? Gatũndũ ya rũgongo. Gatũndũ North. Ĩna ya rũgongo. Oh, South. Eh. Wa gũkũ gũkũ kĩanda gwa Kenyatta. Eh. North. Nĩkĩ inyuĩ mũramenya ndĩrauga rũrĩa. Gatũndũ ya rũgongo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ North. Gatũndũ ya juu. Nĩ North. Ĩtiguo gwa kũrũria. Kwanyu gwĩtagwo atĩa kwanyu? Mũciĩ. Mũciĩ gwitũ gwĩtagwo Mũndoro Ndũndũ. Mũndoro nĩ South. Ĩtiguo Mũndoro nĩ South. Nĩkuo umaga? Ĩĩ. O kiumia? O kiumia. Na ndarĩ gũkũ gatatũ na kana kana. Nĩ ũrĩ ciana? Ĩĩ, ndĩ ciana. Cigana? Ndĩ na inya. Nĩkĩĩ wĩkaga? Ndirĩ ũndũ njĩkaga, ndihotaga kũruta wĩra. Nĩ moko. Waciarirwo? Aca, ndarwarire ndĩ mũnene. Ndirĩ mami na ndirĩ baba na ndirĩ maitũ na ndirĩ mwarĩ wa maitũ na ndirĩ mũrũ wa maitũ. Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ no ũmwe nĩ arakuire. Tũrĩ ũndũ wĩkaga? Aca. Ndung'u simama. Kuanzia leo huyu mama awekwe kwa mpango wa chakula kila wiki. Ndĩ mũrwaru ritho rĩrĩ ndĩrathĩnjĩtwo na rĩu nĩ ndĩrerwo ngathĩnjwo rĩrĩ rĩngĩ rĩna njereria. Rĩrĩ rĩngĩ wathĩnjĩirwo. Unajua ni amekaa pale kama observe tu nikaona ako na shida, eh? Ngathĩnjĩirwo Loreto. Loreto. Rĩu ũrenda gũthĩnjwo rĩrĩ rĩu nĩrĩonaga wega? Njĩtwo na rĩrĩ nĩrĩo rĩrathiĩ gũthĩnjwo. Rĩu rĩrĩ nĩrĩrona wega? Ĩ rĩrĩ. Rĩtirona ingĩhinga ũguo rĩrĩ ndingĩona. Rĩrĩ wathĩnjĩtwo nĩ wakũrĩhĩire rĩrĩ? Rĩrĩ tũndĩ o twatwarirwo tũtiarĩhĩirwo, ndiarĩhirio. Ndwarĩhirio. Rĩu rĩrĩ rĩrenda gũthĩnjwo? Nĩkĩo ũtarona? Ĩĩ. Na anakaga hapo kila Sunday. Na inyuĩ mwĩ hau mwamũnyita kũmũhoera mũtiguage na thĩna. Nĩkĩ mũraikaikania hau na mũikaranagia nake hau? Mũtirĩ mweciria mũtumia ena thĩna na mũkĩmũrora tu ũguo nĩ ũrona nĩ ena thĩna. Yeah? Praise God. Sasa tutatuma nani? Atwathĩnjĩirwo rĩrĩkũ? Soweto. Loreto kan eh? Yeah? Loreto, si ndio? Loresho. Loresho. Eh? Lions. Oh, nĩkuo athĩnjĩ, nĩkuo kũretwo Loresho. Nĩkuo wathĩnjĩirwo. Rĩu rĩrĩ nĩ ũgũthondekithio nĩ kanitha rĩrĩ. Na kũu gwĩtagwo Nairobi. Na kũu gwĩtagwo Nairobi? Ona thaa ici gwĩtagwo o Nairobi. Ona rĩrĩ nĩ ũgũthĩnjithio nĩ kanitha. Nĩguo? Nĩ ũkoragwo na kandi ya gũkũ ya kanitha? Ndioete, ndokĩte kuoya kana gatatũ na kana ndarĩ gũkũ na gatatũ. Unajua Ngina alikuwa mgonjwa, si ndio? Na ni ukweli juu Ngina hajakuwa. Na Ngina. Na nduoire. Ndandoithirie. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Anjĩtirie mbia ciringi 300. 300 ma kandi. Nĩ marutagwo nĩgetha ũgĩteithio, no ũcio igũteithagia bado. Eh? Rĩu nĩ ũkũrĩhĩrwo nĩ arĩa. Aya. Athiĩ ũrũgame harĩa mbere yao. Ona athuri aya mena nda nene. Thiĩ ũrũgame hau mbere. Amekaa pale nikamuobserve. Mtu mwenye hajafurahi utajua tu. Naona andũ acio? Acio. Ta mete anake akwa, mete o ũguo tu. Mete o ũguo, mete anake akwa, o ũguo tu. Nderiragĩria gũtonga niĩ Ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ae ũtonga na tondũ igĩte nĩakarathima wĩra wa moko akĩndathima ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga ah, nĩ mĩhango ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga ah, nĩ mĩhango mbia ciaingĩha guoya ũkĩingĩra nĩ njake thingo cia mahiga njirigĩre indo ndĩgwo itikaiywo ningĩ nyandĩke mawocimeni ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga ah, nĩ mĩhango ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga ah, nĩ mĩhango amen nigetha mbeca ciaku igĩe cama na ciage mĩhang'o reke iteithagia andũ arĩa matarĩ. Are we together? Iteithagia andũ arĩa matarĩ. Amen, amen. Cucu kariu kaha. Amen. Najua kasisi anajua kuangalia watu wake. Tiga gukirira nawe niki. Yeah. Nĩ maitho mekaga atĩ nĩ ti mega biũ nĩkĩo rĩu ningĩ no ngaigua tha nĩ tondũ wa kuona Ngai. Nĩ warorwo No. nĩ arĩa? Ai. Aya, amba ũtige atĩ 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 makũrora kũ? Nĩ manyona na hau hangĩ no maitho matinandora. Bas. Pastor Frank utapanga na Ndung'u. Ndung'u nĩwe wathĩnjithirie cũcũ ũrĩa ũngĩ ritho ũkinyĩre ũhoro wa mũtumia ũyũ na agĩire irio harĩa akĩinũka ũgera ikũmbĩ-inĩ kĩheagwo irio nĩ Ndung'u na o wiki ũkagĩraga irio Jumatano tĩrĩ gatatũ Wednesday atĩ kaigana Wednesday ũkagĩraga irio harĩa ikũmbĩ-inĩ nginya ũthiĩ ũthondekwo. Wednesday woka nĩ agakwĩra mũtaratara wa ũrĩa gũgũtwara thibitarĩ ũthĩnjwo ritho rĩu rĩngĩ nĩguo nĩ wakena. Ĩĩ, mbarikiwe sana. Basi. Unajua lazima tunaangalia hawa watu. Wambui nĩ oka gũcokia ngatho, Wambui mũthigari korahikire. Wambui nĩ oka gũcokia ngatho. Na rĩu Wambui nĩ acokagia ngatho tondũ wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa mĩcinga. Na kũhĩtũkana na rithathi ũguo nĩ amenyaga harĩ o kaũndũ. Amen. Na rĩu rita rĩrĩ ũtige gũtuĩka serious ũkĩrehwo haha ũrehwo haha. Kana rĩu anake mwĩtigagĩra kĩ tondũ nĩ mũthigari akinya mũciĩ nĩ mũtumia. Wow. Roho ũyũ wa mbũri gũka ũkaha mbũri. Roho ũyũ wa mbũri gũka nĩ ndĩraũkenera mũno. Nĩkĩ Mwangi? Wambui nĩ ndamũkĩra ngoima ĩno na tondũ Ngai nĩwe wacokia ngatho nĩkĩ arotũma maica maku mothe kaha ũrũgame haha turia maru hau hakuhĩ na mbũri ĩyo turia maru hau. Amen. Acheni tumuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe ũĩ mahoya marĩa manahoywo nĩ Wambui kuma tũrĩ o gĩthũngũri ũrĩa eriragĩria nĩ wamũhingĩirie na Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aririkana gũka kĩgongona-inĩ gĩaku kuga nĩ wega. Nĩ ngwenda gũgũthaitha Mwathani wamũkĩre mũtararĩko wa ngatho kuma ngoro-inĩ yake Ngai witũ nĩgetha ona maũndũ marĩa mangĩ agũtanyĩire magĩte kũhinga. Ngai witũ ndagũthaithanĩrĩra kũrĩ we nĩgetha ũmũigue rĩrĩa agũthaitha. Harĩ o maũndũ Ngai wa matu-inĩ akwĩraga arĩ o thiri-inĩ ciake na no nyende gũgũthaitha Ngai ũmũcokerie warie-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ aturĩtie maru kĩmwaragĩrĩrie na kĩmũrũagĩrĩre mbara ciake ona rĩrĩa arĩ kũrĩa wĩra-inĩ. Nĩ marutaga wĩra mũritũ Mwathani, na nĩ ũmũgitagĩra na ũkamũmenyerera. Na Ngai witũ, ndagũthaitha ũmũhithe kumana na ũru wothe ũngĩbangwo nĩ mũndũ, ũndũ kana kĩndũ, mĩbango yothe kana mĩtego ĩngĩtegwo, Ngai witũ, nĩgetha mwana ũyũ aconoke. Ndũkanetĩkĩre kũmũconorithia. Ndamwambararia kũrĩ we Mwathani. Ũngĩkona ũru mbere ya Wambũi, Ngai, wĩra-inĩ wake ũkamũhitha, naguo wĩra-inĩ wake ndahoya akahotana. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Wĩra-inĩ waku ndeithia, ngana hotana. Mũthenya wa kinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa Theru, nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Hallelujah. Amen. Ambia mwenzako, leta mkono moja. Leta mkono moja, weka hivi. Mwambie mikono yetu mbili ipige makofi. Amen. It is our giving time.